TV. Gatho cia mwanya thengi muno makiri na nyambe kugeithia cia gishicinga cia mweri mweru ari tariki 1 mweri wa 11 mwaka wa 2025 maundu maku maikarite atia ni njura njuria kana nengo kimahota ndie mahota no ciamburi nehea na kwaraniria tugaga ni kwenda Ndokani tondu wa mutabruko wa mohoro hari othira nyamukira ukire no njire kuitukira Facebook Ameme TV Kenya no brenene reke nyambe gucamithie matemo ma maria tukuharire Andu 15 gukua na angi 30 matiramenyeka kuria mari thutha wa ituika ria tiri mwena wa Chesongoch Kerio Valley kaunti ya Elgeyo Marakwet. Thutha wa gukira kwa ihinda mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua gukirira thirikari akiuga iri na muthutukanio. Mawakiri na ataramu a utari wa mathabu kana accountant ndio matongoretie hari ithabu ria aria matari mariha marihi mao ma HELB. Oya mashini mama maria me thiini wa kiuru yakwa kia mutabruko wa mohoro ni njitagwo maina kiuma mucera wa bare ya mutai Mary Maathani Ndeo Mwangi nake maina ni awa kumoro kuria county ya Itanga county ya Murang'a ndire nyiki atwina wagaki wa muthoni methaine ya wathiriri na njira ya cieko tukaigira thini wa mohoro ni maitu nawe wigue wi haria hagireire Andu 15 ni mekiritwo mukonde gukorwo makuite kuma na kurumirira mutino wa ituika ria tiri mwena wa Chesongoch Kerio Valley kaunti ya Elgeyo Marakwet kuria minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen oigite andu 25 aria maguraririo ni maguthukirio thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral Hospital amwena wa Eldoret niguo kwamukira urigiti no na kuri uguo andu 30 matiuikaine kuria mari maya makihanikaga makiria ma family 3 adine ya Kopomboi kaunti ya Trans Nzoia matigeto matari na wikaro thutha wa mae kuna huguru-ini cia rũĩ rwa Sabani Mobi wa Chege ni araithirania ici makiria Ino niyo habari iria yumanite na mbura nene iria ithandanire utuku wa gukia umuthi Andu 15 nginyanagia na riu makiurwo ni mioyo yao kurumirira ituika ria tiri mwena wa Chesongoch Kerio Valley kaunti ya Elgeyo Marakwet thutha wa gwikinyia mwena uyu Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni ataririe andu 25 aria magurarite mutino-ini uyu ni maguthukirio thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret no na gukiri uguo andu 30 matire marondekana. My condolences to the families, the relatives who have lost their loved ones in this very unfortunate tragedy. I want to assure them that the government is doing everything possible to ensure that we support them. Wards that have been affected, that is Mbobut and Bolot ward, Endo ward and Sambrir ward. We have been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing.
we can account for about 15 persons who have already died. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. Mihango ya gwethana na aria mataronekana nĩ ĩrathiĩ na mbere ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mbirarũ, borithi, thirikari ya kaunti ya Elgeyo Marakwet na honge ingĩ cia wendi mwega aria maronekana ta mĩciĩ yao ĩngĩkorwo hatĩka-inĩ magĩthamĩrio kũndũ kũngĩ. All ambulances from West Pokot, Elgeyo Marakwet could not access the area because all the roads, including the tarmacs, were cut off from Kapsawar to Mogil. We could not actually bring ambulances to this place and even medical supplies. Therefore, the only option was to airlift. We will establish a proper mechanism for continued search, and already we have established a desk here for families to report their missing persons, and we will be updating the country in the course of time. I want to ask our people to be on the lookout. We want to request all of them to go to higher ground and to avoid areas that are prone to landslide. Maya magithiaga na mbere icigo-inĩ mbunge gĩa Kwanza kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, makĩria ma bamĩrĩ 3,000 matigĩtwo heho-inĩ thutha wa maĩ kuna hũgũrũrũ cia rũĩ rwa Sabwani na gũcũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ cikaro-inĩ ciao. Mwaka jana walikuja wakatuambia wanakuja kutumalizia upande ya jini, lakini hawakukuja. Sasa mwaka huu maji ndio imesiti kupita kiasi, kupita miaka zote. Wananchi wameumia na inakuja kwa sababu na uongozi mbaya. Kwa sababu hii shida imekuwa kila wakati. Lakini ombi langu ni kwa serikali itafute suluhisho ambayo inaweza kutusaidia ili pia sisi tukajisikie huru kama wana Kenya. Aikari mwena ũyũ maugĩte mũiyũro wa maĩ nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩmatanga kwa ihinda na kĩrĩro kĩao kũrĩ thirikari ĩrĩkie waki wa thingo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ itikoretwo na umithio. Tungelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua wenye wako kwa serikali na wale wako kwa serikali ya kaunti waje hapo mashinani waweze kusikiliza hawa kinanga mama na hawa wazee waelekeze. Hapa kuna shule. Watoto wameenda shule asubuhi, sasa hivi maji yamejaa. Watapitia wapi wakirudi? Haya, vizima vya hapa ni vizima za mkono hizi. Haya maji yamejaa, yamefunika hizo vizima. Watakunywa maji wapi? Thirikari ya kaunti ya Trans Nzoia unyitanĩrĩire na gĩkundi kĩa Red Cross nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthamia arĩa mangĩkorwo hatĩka-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tugakiuria arĩa magĩkorwo me kũndũ kũrĩa kwĩna ũhotekeku wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka ũru nao makorwo makĩrĩ maitho. Thutha wa kwagwo kwa ihinda na andũ makambia kũũria angĩkorwo athiĩte kũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ eyumĩririe na kwarĩria mũingĩ mwena wa Murang'a hĩndĩ ya mathiko ma andũ a nyũmba ĩmwe arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa Verovera. Gachagua nĩ okĩrĩire atongoria a kĩrĩma arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na President William Ruto na kũria mũingĩ wĩhũge ndũkagayũkanio, akiuga nyũmba nĩ cirĩirwo kũninwo. Nĩ orotete Ruto akiuga arahũthĩra rũhiũ rũrĩa aneirwo kũnyamaria rũrĩrĩ. Thutha wa kahinda ta ga ciumia 2 atekuga ciru kana cere na mũingĩ ũkambia gũtangĩka kĩũria nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ ekinyirie Murang'a igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ a nyũmba ĩmwe kanya karĩa ahũthĩrire kũhuha thiringi na kuga kwĩna ũgwati ũthugundĩirwo rũrĩrĩ. Naona familia watoto. Gachagua oigĩte kwĩna njama ĩthugundĩtwo nĩ President William Ruto ya kuna rũrĩrĩ moko na njĩra ya kũhotomia umithio ũrĩa monaga ũrĩmi-inĩ wao, makĩria ũrĩmi-inĩ wa kahũa na macani. Rĩu nĩ arathũkirie macani. Ndabangĩte ciringi bilioni 7 cia kũhera andũ mathirĩ. Mbeca icio nĩ ciagire. Twabangĩte mbeca cia gũkombithagia andũ cia gũtua kahũa itarĩ na interest. Ciĩtagwo cherry fund nĩ ciagire. Iria ritũ nĩ rĩagire. Barabara citũ cia mau nĩ ciarũgamire. Biacara citũ ciothe nĩ ciarũgamire. Andũ a nyũmba itũ mau CS mothe mau speed nĩ mabutirwo wĩra. KRA gũtirĩ mũgĩkũyũ tũraga kuo. Nyũmba itũ ĩhũrĩtwo ĩrahũrwo ta thia ĩroretio na gĩthaka-inĩ. Mũgacoka atĩ atongoria mũthurĩte mũgoka gũtwĩra atĩ tũthikĩrĩrie ũhoro wa gĩthĩnji. Ciĩgiĩ ũteti, Gachagua nĩ okĩrĩire atongoria thirito cia William Ruto akiuga nĩo marahũthĩka gũthigana rũrĩrĩ na kũheana njĩra cia ũrĩa rũrĩrĩ rũngĩgayũkanio, ũndũ ũrĩa ugĩte ndũkũhanĩka eroreire.
Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji, akitukana sisi kama jamii, akituita wakabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni roho chafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa mlichaguliwa na watu ya Murang'a, na watu ya Kiambu, na watu ya Nyeri, na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, munapigia Githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii. Andu aitu ni tukumeno tucoke twimene. No nginya nyumba ino itu tumicaririe gitio tondu niguo kwagirire. Niorotete president na kuga ni athiganire ruriri rwa Muringia Rui na ati ithenya-ini ria kumagitira na ruhiu ruria mamuheire ni kumathinja, aramathinja na kumanyarara. Imerudi haijarudi. Huyu Githinji alisema pombe irudi hapa iue watoto wetu kwa sababu anatuchukia kama jamii. Na sisi ndio tulimchagua. Ile kisu anatumia kuua sisi na kuhangaisha sisi, sisi wenyewe ndio tulimpatia. Na ndio tuko na uchungu sana ya kwamba sisi tulikufanya rais, na ile panga tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuangamiza jamii yetu, unaitumia kuua watoto wetu. Atongoriria mamunyitaga mbaru kuma gicigo-ini giki makiuria muingi kumunyitirira na hukumoria mehuge president niamu ndarameciria wega. Urathie kwihura githuri ukauga Rigathi wa Gachagua ati ni mundu mukigu, we niwe wina hakiri. Ni turakiona hakiri ciaku uria iragutwara. Turenda gukwira bwana William Ruto mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua ti mucuha wa gucuha nake wa gucuha naguo, na tukurugama nake na njira iria onayo tari wona. Sisi tumewahi sasa kumtambua kiongozi wetu, na kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua. Yeyote anayetaka kura za urais huku kwetu, mlango ni mmoja na ni Rigathi Gachagua, kwa sababu tumetambua William Ruto alijileta huku na ndio maana alitudharau alipofika pale. Wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu. Na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027. Utajua roho zetu zimechafuka. Gachagua akiuga ni ugwati mundu guthii uthoni na ngari ene niamu no to guthii rwogo-ini na no uria rirwo. Uguo akienda andu kuyukia utongoria wa DCP githurano-ini giukite mwaka wa 2027. Na ruruhonge rwa uheani wa ngombo cia mathomo ma ngathi cia iguru HELB ni ruhithuritie ati mawakiri na ataramu a utari wa mathabu kana accountant ni matongoretie hari ithabu ria aria matari mari hamathire mao kuri ruhonge ruru thengia ya kurikia thukuru na ukorwo makigwatira mawira. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge ruru Geoffrey Monari, riu ni mambiririe gucaria njira cia kiwatho cia kuhingithia account cia vegi cia aria othe matakoretwo makiriha mathire maya. Ruhonge rwa uheani wa ngombo cia mathomo thiini wa ngathi cia iguru HELB rukoretwo na kibarua kirito gukinyira makiri ma arutwo aria marikitie mathomo na kwigwatira mawira no matikoretwo makiriha ngombo ciao kuri ruhonge ruru. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge ruru Geoffrey Monare, arutwo 380 nio mandikithitio gukorwo na thire kuri ruhonge ruru, thire uria kwa ihinda riri urugamire shiringi bilioni 42. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109 were able to actually, their loans matured this year. Hamwe na ataramu aria matongoretie na mathire maya ni hamwe na mawakiri 21,356, atari a mathabu 19,580, maregitari 16,855 na engineers 12,014. People who are followed closely and with moderate is doctors and accountants. But here we have a problem because only 20% have paid. I've gone to the best and I'm now going to the worst. 20% of doctors and accountants have paid. Engineers and lawyers are the worst.
Ona kuhanoro uguo ruhonge ruru ni rutugiritie arutani rungu rwa kamiti ya kwandika wira arutani TSC kuona nio matongoretie ithabu-ini ria arutwo aria makoretwo makiriha ngombo ciao kuri ruhonge ruru o mweri. TSC has been very supportive and they have been able to support this cause. Today, every month, we are getting over 200 million check from TSC. Out of the 500, I say 200 million is from TSC. Ari tajira ya gukinyira arutwo aria mari na mathire maya ruhonge ruru rugite ni ruracaria njira cia kiwatho cia kurugamia uruti wa wira wa account cia fegi cia aria mari na mathire. Monare agitariria ati arutwo 124 na 640 ni mandikithitio na ruhonge rwa CRB nao angi 83 na 500 makandikithio na honge ingi cia ungania wa mathire. We have a team that is engaging here in Naivasha with the HR practitioners, and they are trying to see how we can be able to get that support. Because why it is important is the importance of if a student pays, they can be able to support others. Haduini Hakameme TV, Jitagugena, Wawadurwa. Agimuna makiri yake na wa duruana kumana na rifoti yo tukwamba gukorwo tugithumuroro hanini ni gucokereria kahinda gatari soho ndukavacie mitambo. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival Ni tariki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akuihurire Matahama Jahi, Waithaka Wajeni akuihurire Matahama Joe, Kamoko akuihurire Matahama Miji, Muigai Wajoroge akuihurire Matahama Jahi, John Bogwa, Nakatempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Uka turumanire Matahama itu. Woza moka laizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Tumada keda shahwa ile kinyaza ikomine mwa shahwa ile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tugakurehere #Afro Monday Edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wakanida wa Reremboka. Nagwo wagatatone wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday.
Ken Ken na wonga tano toka malo Anguka now Ukainekelea wiki install Veine wa Cocktail Friday Anguka now We got the juice. Twende down low now Anguka now twende down low now Oya gunyitogeni ororigi guku ni gwa Kameme TV muthaigu wa ruriri ari dagika ari thaa 3 na dagika ta 20 uguo na twaingira thiini wa ikerekania keri ria mutamburuko wa muro. Mutongoria wa bururi William Ruto ni athiete na mbere gucemania na atongoria mwena wa ithwiro ria bururi ari kionania gia gutigirira ni yukia gikavu kia uri urari mutongoria wa ODM mutigaire Raila Odinga. Ruto akiuga muoroto wao na Raila Odinga wari kunyitithania Kenya othe na gutigirira thii wa na mbere ni wonekana icigo ciothe bururi-ini magithiaga na mbere na watongoria kiama kia ODM ime mwena wa gicua-ini kuria moigite ni megutigirira kiama kiu ni kirugamia na ni kiagia na hinya mbere ya githurano twerekeire kia mwaka wa 2027. Nĩ mũcemanio na atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kakamega kuria President Ruto irekanya gaka kwaria maũndũ marĩa thirikari yake ĩreka mwena ũcio. President Ruto akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ woneka icigo-inĩ ciothe cia bũrũri ta ũrĩa makoretwo maiguanĩire thirikari-inĩ ya ũrũmwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga. Ikinya rĩrĩ rĩkĩoneka rĩrĩa kwenda kwĩgwatĩra gĩkabũ kĩrĩa Raila ararĩ nakĩo kĩa arũmĩrĩri kuma mwena ũyũ. Ruto akĩhinyĩrĩria kuga no nginya gũthondekwo kĩgĩna gĩa ũthii wa na mbere nĩgetha bũrũri gukura. Na mimi nakuja hapa kila siku sio kwa sababu ya matembezi. Mimi nakuja hapa kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo because tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mungu alase roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tufunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya. Watu wote wasimame pamoja, tupange maendeleo ya Kenya mzima. Ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri wa maminista Musalia Mudavadi nĩ augĩte ihinda rĩrĩ marenda gũtigĩrĩra aikari ithũĩro nĩ manyita thirikari mbaru. This is the best time ever. This is the golden opportunity that you have been waiting for. This is the time for us to rally behind his leadership, rally behind the support he has extended. When we voted, we may not have given him all the votes. But now when he gives the figures here on the development projects he's giving, he has not shown any discrimination. He has come to say, I must develop Western Kenya and develop all parts of the country. Maya magithiaga na mbere atongoria kĩama kĩa ODM uma mwena wa gĩcũa-inĩ kuria maugĩte nĩ megũtigĩrĩra kĩama kĩu nĩ kĩrũgamia na kĩagĩa na hinya mbere ya gĩthurano twerekeire. Matongoretio nĩ Oburu Odinga na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna nĩ mahinyĩrĩirie ngirimiti ya ODM na Kenya Kwanza ĩbatiĩ gũthira mwaka-inĩ wa 2027 ĩndĩ maũndũ marĩa mothe maiguithanĩirie nĩ megũkinyanĩrio mbere ya hĩndĩ ĩyo. Tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10-point agenda. Hiyo 10-point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachungalia tuone kila point imetimizwa. Mpaka 2027 tufanye pamoja. Hakuna siku ambaye mimi nita betray chama cha ODM. Na maadili ambayo baba alikuwa ametufunza na mambo ambayo alikuwa anayashikilia yeye mwenyewe. Ni jukumu letu sisi kama ambao tunampenda baba kuhakikisha kwamba chama hiki kinazidi kuimarika. The biggest legacy ya baba Raila Amolo Odinga ni kujenga chama hiki. Inachukua muda mrefu sana kujenga chama ambacho unaweza kusema ni chama kikubwa zaidi
hapa katika kanda hii yetu. Atongoria makionania kamwenani ga kunyitana na ciama ingi kuona maugite ni maranyitanira na ciama iriri na muoroto hanaine na wa kiama kia ODM. Kiama giki ni gitanyitwo gukungwira miaka 20 kuma riria kiambiriirio, undu uria maugite ugakorwo uri wa gukungwira wiheani wa mutigaire Raila Odinga. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na warutu wa university guku bururi-ini ni monanitie kwaga kuiganira na uria thirikari yagite kuonania uigiriki wayo hari mugomo uria urathie na mbere wa arutani aya maugite kana maugite arutwo aya maugite thirikari ni rekururia hari gutigirira mugomo uyu no wakinya muthia niguo mahote guthie na mbere na mathomo mao. Arutwo aya makoretwo mate guthoma kwa ihinda ria ciumia 7 kuma riria arutani yao maigire mirothi. Makiaria na nyumba cia mohoro mucemania-ini wa hamwe thukuru-ini wa Machakos University, atongoria a arutwo a thukuru cia university cia muingi guku bururi-ini maugite ati thirikari ni ramaherithia kuona mathomo mao ni marugamite kwa ihinda ria ciumia 7. Kuringana na Ashley Chepkoech uria ni mutongoria wa arutwo thukuru-ini wa Machakos University, thirikari ni iregucia gutigiriria mugomo uyu ni wathira na macokereria irathi. We urge the government to uphold its integrity by honoring commitments made by the university lecturers without further delay. We fully support the lecturers' rightful demands for the full and timely payment of their salaries arrears and the fair implementation of agreed working conditions. Such commitments are not only essential for the welfare of our lecturers, but are vital to restoring trust and stability in our education systems. Christine Maina ni munini wa mutongoria wa arutwo thukuru-ini wa JKUAT agiukirira na matoko ya maige ministry ya mathomo akiuga ona thengia wa arutwo a mathukuru matiganite gutafania mirurungano ya thayu kinyagia ofici-ini cia ministry no gutire ikinya moete. Cognizant of the progress made this far in the negotiation to resolve the university lecturer strike and the pending issues that threaten to further delay the academic, the treatment of agriculture and October 20 we and particularly student by the police. Students from African Nazarene University echo the shared frustration of students nationwide about the collapse of learning caused by delayed government action. Our appeal is clear: respect the academic calendar, respect the lecturers' commitments, uphold the sanctity of education in preparing citizens, and most importantly, respect the future of Kenya's youths. No mahinyereire arutani matigetekire kuriho mushara wa ore manuthu magikehoya kuri thirikari kurekereria mushara wa arutani aya uri wothe. The government should not pay half or in installments. We want the money to be paid to the lecturers in full, and if they are not going to pay that money, we are going to join the lecturers until justice is served. Maya magithia na mbere thukuru wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT yurekereirie notithi yaguo kurugamia mathomo ni undu wa mugomo uri rathi na mbere wa arutani arutwo makirekererio kuinuka micii kinyagia mathomo macokererie. Ngirivotera Kameme TV jitagwo Wahu wa Ngugi. Thagio Wahu wa Ngugi. Na ruhonge rwa ukoria na wendia wa macani rwa KTDA ni rureketie kugura na kurehe guku bururi-ini bataraitha ya arimi iria ni muigana wa tani 30 na ireketie gukinya kugera gicukiro kia meri kia Mombatha. Kuringana na rugamiriri wa KTDA, bataraitha ino yambiriirie kunyagio ithei-ini 71 icigo-ini itiganite bururi-ini riu ikirongorerio kuongerera magetha ma macani hari arimi
Oyo ni Batari wa Mwangi uratuithiraniria ici. Nĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kũrĩa meri ĩrĩa ĩrakuĩte tani 30,000 cia bataraitha ya macani ĩkinyĩte rĩrĩa rĩ ithũmũra inene harĩ mũrĩmi wa macani ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo acerithĩirio kwamũkĩra bataraitha ĩno. Kũringana na rũhonge rwa wendia na ũrĩmi wa macani rwa KTDA, bataraitha ĩno ĩgũkorwo ĩkĩenderio arĩmi a macani na thogora wa ciringi 2,500 harĩ mũhuko wa kilo 50. Igitanyo gukinyira arĩmi thĩinĩ wa ithĩ 71 icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. This important exercise reflects KTDA commitment to supporting smallholder tea farmers with affordable and quality farm inputs. Koguo kuma kiumia gĩkĩ kĩroka andũ nĩmegũkorwo makĩanjia ku receive mborera yao, na meri ĩngĩ ya kerĩ nayo nĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa China kũrĩa port ya erarĩ yumelinyi no nĩracenjia rathiĩ port ĩngĩ hau hakuhĩ, but yauma kũu nayo nĩ kuonania gũgĩkinya mweri 21 wa November nayo nĩ gũkorwo ya dock, nayo ĩngĩ yume in about 8 days, koguo gũgĩkinya mweri 30 nayo ĩngĩ nĩgakorwo ĩkinyĩte. Kũringana na rũgamĩrĩri wa KTDA, gũcerithĩrio kwa bataraitha ĩno kũracũngĩrĩirio nĩ macira ma ũgũri wayo marĩa makoretwo mambĩkĩtwo igoti-inĩ. Rĩu directors a KTDA makiuga macira maya nĩ marĩkĩtie gũtirihwo. Tenda ĩno yekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ mweri wa December mwaka mũthiru, koguo tũikara hakuhĩ mwaka mũgima, mĩeri makĩria ma 10 tũgĩthiũrũrũkania na tenda nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tuonire ma gũtwarwo igoti-inĩ nĩ one of the contractors warĩ na bata na tenda ĩyo. At KTDA, our mantra is that the farmer comes first. We have quality assurance systems that ensure consistency in the final product, supporting farmers to produce high quality teas while safeguarding their voices and interests. Fertilizer plays a key role in improving yields, enhancing quality as well. Nĩguo gũtigĩrĩra bataraitha ĩno nĩ yaigana ithĩ ciothe, KTDA nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ mũigana wa tani 99,000 nĩguo ũragũrwo kuma nja ya bũrũri. Arĩmi othe magĩtanywo kwamũkĩra bataraitha gũkinyĩria tarĩki 25 mweri wa December. By maintaining a reliable and transparent supply, KTDA helps farmers lower production costs and increase their earnings. Mborera ĩyo in total twetĩtie nĩ tani 99,000, almost tani 100,000, na koguo tarĩu nĩ kuĩte tani 30,000, icio ingĩ kuĩ 33 na iyo ingĩ kuĩ 36, na kĩrĩa gĩatũmire tũkuĩ ũguo nĩgetha ĩtige kũhihinyana mũno, tondũ mborera wakuua ĩ nyingĩ yahihinyana nĩ thiaga ĩ barabara ĩgakorwo tondũ ndĩrĩ makũnia-inĩ, ĩgakorwo nĩ yanjia kũhihinyana fertilizer ĩkahana mũtutu, na hahana mũtutu ndĩkĩrekaga ikũnia-inĩ ndĩkorwo ĩ njega gũitĩrĩria kũrĩa mũgũnda nĩgia mũrĩmi. Ũguo nĩkĩo tũronire tũrehe cimeri 3. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtũrako nĩ Bataro wa Mwangi. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 #.
hihi to kuro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo Jishikie Rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na Muthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Oya, turathi na mbere na gũtamburukiria mohoro na nigetha ukorwo na umenyo uria mundu wathii na mbere na gukianika bururi-ini. No njaririe kuhitukira Facebook yakwa Maina Kihumo kana kuhitukira Kameme TV ona kuhitukira thiini wa kuria kwa X ni Kameme TV Kenya na tugakorania ni kwendana no tigugitua cira. Tugithi na mbere ni ati mihango ya oro muthenya mwena wa Namanga muhaka-ini wa Kenya na Tanzania ni thiete na mbere na gutharara kurumirira ndugamano iria yumirite bururi wa Tanzania igie ithurano. Matereva aria matwaraga mirigo bururi-ini ucio mataririe gutire ngari iraingĩria mirigo guku kana guku magicakaya guthuka kwa indo iria makuite mahanikite nake President Samia Suluhu atangathitwo ta muhotani githurano-ini kiu kiria kirehete mirurungano bururi-ini ucio. Tore mwandiki witu wa Mbui wa Njuguna aratuithiriria. Ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩu gũtirĩ mĩhang'o ya wonjoria ĩrathiĩ na mbere mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania kũrũmĩrĩra ũgitĩri mũnene ũrĩa ũigĩtwo nĩ maabitha a borithi. Kanjũ ya ithurano bũrũri-inĩ wa Tanzania ũmũthĩ nĩyanĩrĩire Samia Suluhu ta mũhotani gĩthurano-inĩ kĩa ũpresident na ahotanĩte na gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana gĩa kura iria iraikirio. Ona kũrĩ ũguo gũtharara kwa mĩhang'o ya wonjoria gũcũngĩrĩirio nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ yumanĩte na gĩthurano, na kũringana na County Commissioner wa Kajiado Alex Shikodi, ugitiri ũgacĩrithĩtio nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ mũhaka-inĩ. Kama sisi watu wa wana bodaboda tunatatizika kwa sababu biashara zetu mingi zinatoka pande ya Tanzania kubeba mtu wa Tanzania na mtu wa Kenya. So ile ndio kipato kikubwa cha mtu wa bodaboda sana. Unaona stage hakuna watu na kasi umeharibika kwa sababu ya hiyo maandamano. Kũringana na Shikodi, andũ erĩ a bũrũri wa Tanzania nĩ makuĩte makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Namanga, akiuga ikuũ ciao iraumanire na nguraro cia rithathi. Matereba a mĩrigo arĩa matwaraga indo bũrũri-inĩ ũcio nĩ matarĩirie mĩrigo yao ĩkwamĩte mũhaka-inĩ kuona matiretĩkĩrio kũingĩra,
guku magicakaya guthuka kwa indo iria makuite amu nyingi ciacio ni irio. Sasa hatuwezi vuka, gari iko side ya pili huko, iko parking ya custom, ndio bado tunasubiri mpaka saa hii hali ya utulivu turudi kazi. Tear gas jana zilikuwa mingi sana, leo tumepewa security mpakani kwetu. Ngari cia mirigo itanyiheire 300 kuma guku bururi-ini nicio itwaraga mirigo bururi-ini wa Tanzania, mihang'o iria riu ithararite nginyagia ihinda ritoikaine. Foleni yote ni shida huko. Kama ingekuwa hizi gari ziko zimefuka, sababu natokanga huko na makaratasi kulipa road user na kulipa na tunaenda. Kiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Tugitigana na uria mundu maikarite Tanzania naguo muingi wa Nduberi na matura maria mariganetie ni utetetie kwigwatirwo gwa kavuri ka muingi mwena ucio ni andu kiumbe aria makoretwo makinyiriria muingi kuri hakwenjerwo marima ma guthika endu ao thengia ya gukorwo marihite marihi maria magiriire kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ni rurakite aikari na njira nene riu makienda utongoria wa Kiambu uigirire ndeto ino niguo kuhonokia muingi. Jawe ya Kinuthia ndio ina ripoti ino na njira ndaya. Kinene kiria kiratutunga kaburi-ini ka muingi mwena wa Nduberi Kiambu. Mitharaba ya aria manathikwo haha igitigara ario kionereria ati ni kaburi. No thina munene ti ibandiko. Aikari mwena o marauga kaburi gaka gakoretwo kegwateirwo ni batoni ya andu aria makoretwo makihinyiriria muingi kuri hakwenjerwo marima ma guthikana na gutire mundu ungi witikagirio kuingira. Koraga gaka gatwikire biashara ni kuri nginya andu moikaire nginya ni thirikari ati acio nio menjaga marima guku. The pride ira twari ati andu itura nio moka kwenja marima guku ndungioka kwenja toheka katero kehokonanagia haria irima rikwenjwo na rikurihio atia kwenjwo na ni amekwenja na tukoria atiriri surely cartels ici kuingirira cingirire nginya kaburi na history ya kaburi no menyeka geuka kuoneka ni migunda iria ya temangirwo back in the days ria demarcation ya gikirwo ria mbere niguo migunda itu yarengirwo kanini kaburi gaka gakioneka ito tutiethikwo ciea-ini riu turera thirikari atiriri this is what we want ni tukorwo twina proper management ya kaburi gaka. Ni kumana na uguo aikari matigitwo na ciuria nyingi stari na anja kuna ni marihaga marihi kuri thirikari ya Kiambu. Ni uthio kariha ngiri kuria ugoka na rithiti yo ri iko yagiriru tene iyo wathiaga ugatwara ukonia cifo agoka agakuonia arima rikwenjwo family ikenjwo urucio gathira. Riu turira thirikari twariha ngiri ewe emwe yeherie katero ici ingi ciothe reke tuyenjere irima tondu ona tutikona budget ici cia kwenja irima. Undu ucio ngiri kaburi gaka karorete nginya guthikana gwotuku gatire security na tutiriga ati mundu mukuni afati kurangirwo no ni kabati gukorwo gakirwo na riri taru githaka giki giothe shua riri tigo thio wethereirio uguo menye kwina mitharaba menye ni kaburi ri kaburi gaka rege tu gatiroragwo na njira yo taru kara kurete mihinga gukura ni hindi iragikiria ati kori na niguo gakoragwo na andu ingi gakirehwo ri gatiroragwo na njira ria yageire to ni kagirwo ni gukorwo gakirorwo at least na gaikarage cleared maita maingi gatheretio no ni karagikorirwo gatherio ica ikuhe no ni karatumanite uru muno ti ona ndu utangihota kugera gacira gaguthia riera kanitha nayo ni njira imwe njuru muno mundu kugera hau itukona thimu gutunyorera ithi muno. Hamwe na uguo ni moretie utongoria wa mwena uyu kumathondekera cioro na kundu mangi wa mbura na kwigita riua. No riu tutikoretwo tukigwa kwina uru ucio muingi uguo no twende gathondekwo na gwikirwo kioro tondu riu maga cioro ri mathiaga migunda ya andu. Kaburi kau karumbuio gaikare uria kwagiriire ta tuburi turia tungi ria kahiana gutitugutitwo gutikarite uria kwagiriire tondu andu mathiaga kioro magathie kioro migunda ya andu ona gutire kundu mundu angihota kungira mbura gutire handu mundu angihota kwihitha. Kurekererio gwa kaburi gaka ni kurakuruhanio na wongerereku wa uhaguku wa ugitiri kuona mikora ni ikoretwo ikihitha ithaka-ini ici. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.
Oya weko igwa rugabiru gakimenya ndagicejero hanini na nigetha ndengere iharo-ini citu gikimenye kana ngomenyithira ciana cia tumia no cirakigarika gisport atukimbireria njorua maita meri ya Olympics ihenya-ini ria marathon Eliud Kipchoge agatongoria timu ya Kenya agiana muthenya wa rucio ihenya-ini ria New York Marathon ria rigatabanio rucio. Kipchoge rucio niguo agakorwo agerekia mahenya mothe manene mugwanja na aratanya gwika wega thiini wa ihenya riri. Munini wa airetu timu ya Kenya gatongorio ni muhotani wa mwaka muhituku Sheila Kiprui na Sharon Lokedi na makang'ethanira na Sifan Hassan akuma Netherlands. Preparations have been going on well, very well. Looking forward for Sunday. What was the biggest challenge with such a small amount of time? The biggest challenge actually was the mind, just to switch the mind to actually accept it to run 3 marathons a year and even to get creative in that short time. So, I've been, in all of my life, I've been actually pushing the limits, and I think this is the time whereby I push my limits to run 3 marathons a year. And, I want to go through the streets of New York, the way people have been talking about, to actually experienced by myself. What I learned is that, a course is a course, but, every course has its own challenges. And it's good to actually experience flat, downhill and uphill courses actually in this world and enjoy. That brings actually a joy and makes you to work more harder. I normally sleep 6 to 8 hours at night, which I believe that those are enough sleep to keep me well relaxed, well recovered, and ready for the next day. With the nutrition, actually, is that I try all the time to make sure that in my plate it's well distributed, well balanced diet, all from the proteins to carbohydrates to vitamins, everything. Tukithina mbere na kirabu gia Sofapaka nikiambatirire nginya namba 3 murugamo-ini wa ligi ya SportPesa thutha wa kwandikithia uhotani wa bao 3 gwa kibugo magithaka na Nairobi United thiini wa imwe ya ngucanio 3 cia ligi ino umuthi. Ngucanio ingi umuthi Bandari mamire kabatia kibugo gwa kibugo na Mara Sugar guku nayo ngucanio gatagatĩ ga Kariobangi Sharks na Shaban ikiuma kabatio tayo. Ngucanio ici ni igathii na mbere rucio kuri Tusker magacemania na Kakamega Homeboys, Murang'a Seal manyita ugeni KCB, Gor Mahia macemanie na Ulinzi. Ule mkono uliokuwa na ushika Edo Dolak ndio ambaye anabingiria nao Guto na Guto tena upande nakio kiama